Thutha wa ciumia nyingĩ cia gwĩcũrania mogarũrũku marĩa matanyitwo gutabanio ruhonge-ini rwa borithi, ũmũthĩ President Kenyatta anina wagagu ũcio thutha wa kũithũra Mabithaa 61,252 kuma honge-ini cierĩ cia borithi nĩo mekunyitithanio na gutwika kindu kimwe rungu rwa ritwa General Duty Police. We will integrate 39,680 Kenya Police Service and 24,572 Administration Police into General Duty Police officers under the command of the Deputy Inspector General, Kenya Police Service. Na nĩguo kumakũrana kuma kũrĩ borithi aya angĩ, President arugũria uniform njerũ ĩrĩa ĩrĩkĩragwo nĩ maabithaa acio. Wĩra wao mũnene arĩ kũgacĩrithia thayũ na kũiga ũgitĩri gatagatĩ ka mũingĩ, ũndũ ũmwe na gũikia ngono arĩa mariunaga watho. All police ward, posts and outposts formerly under the Administration Police Service shall fall under the General Duty Police. Wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba AP hawezi kukufunga, kutoka leo mtaanza kuona AP anakufunga na anakupeleka kotini. Mogarũrũku makĩria nĩ kweherio kwa iturwa 13 harĩ ngathĩ cia borithi iria nĩ hamwe na kweherio kwa gĩturwa gĩa kamanda wa AP arĩa marĩkoragwo marũgamĩrĩire icigo itiganĩte, kweherio kwa gĩturwa gĩa kamanda a borithi arĩa makoragwo marũgamĩrĩire icigo itiganĩte, kweherio kwa gĩturwa gĩa kamanda rũhonge rwa ũthuthuria arĩa marũgamĩrĩire icigo itiganĩte, kweherio kwa gĩturwa gĩa kamanda a borithi thĩinĩ wa kaunti, gĩturwa kĩa OCPD na mũrũgamĩrĩri wa borithi cia AP wadi-inĩ. Thutha wa iturwa ici kũninwo, rĩu ngathĩ njerũ cia borithi nĩ 4 tu, mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ hau kabere, na iria nĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri ũmwe wa borithi gĩcigo-inĩ, mũrũgamĩrĩri ũmwe wa borithi thĩinĩ wa kaunti, mũrũgamĩrĩri ũmwe wa borithi thĩinĩ wa sub-county na OCS ũrĩa ũrĩrũgamagĩrĩra ceceni ya borithi. Harĩ mũtaratara ũyũ mwerũ, kinyanĩria wa riboti ũrĩrũmagĩrĩra ngathĩ ici 4 nginyagia gũkinyĩria Inspector General wa borithi. The Deputy Inspector General, Kenya Police Service, will now focus on public safety and security. The Deputy Inspector General, Administration Police Service, will from today focus on protective and border security as well as combating cattle rustling and banditry. Ona kũrĩ o ũguo, rũhonge rwa borithi ya wathani wa matuura na ritwa rĩngĩ AP rũtininĩtwo na handũ hake rũrĩra mataga ikundi 4 iria irĩkoragwo irĩ cia borithi a kũrũa na ũici wa mahiũ, arĩa kũrangĩra mĩhaka, arĩa kũrangĩra nyũmba cia thirikari na arĩa gũthaitĩra ngũĩ. Namo marĩtwa ma thukuru cia mathomo kũrĩ borithi magĩcenjio kuma kũrĩ Kenya Police Training College na Administration Police Training College nginyagia National Police Training Campus Kĩganjo na Embakasi. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i na Inspector General wa borithi makĩanĩrĩra gũtirĩ mawĩra kana ikĩro igũkorwo ikĩũra maabithaa arĩa mekũhutio nĩ mogarũrũku maya. No service is abolished. Number 2, no one loses their job because we have done rearrangement or reorganization. We have 3 officers in a county at the moment as county commanders: AP commander and the Kenya Police commander and the DCI commander. The DCI, because of their specialist nature, are unlikely to join general duty work. Now, one of the 2 will go to the region as a staff officer, and it goes that way. So one of the 3 in every region will have to come to headquarters as a staff officer. So nobody loses their job. Akenya magĩthiaga na mbere gũkenera mogarũrũku marĩa matabanio ruhonge-ini rwa borithi. Hatirĩ ũndũ tanganja ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka anene a borithi nĩ gũkorwo ĩgĩthira kaimana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.